no ta kiama kia Jubilee tugatwara na ithuĩ memoranda itu maundu mamwe ni ma one vote 1 shilling keki gayano igiro metha-ini andu magairwo keki kuringana na wingi wao tondu noguo kura cikagio na koguo hebata andu maheo uhoro ucio one vote 1 shilling tugakorwo tukirwa boundaries tutirarora uhoro wa server hingurwo tondu cia hingurwo thaa ici tigũtũteithia turarora rucio no twende turore uhoro wa boundaries constituency imwe ta Ruiru constituency ta Kieni constituency imwe ta mwena wa Githii ni kuri controversy katakati ka Mugirango na Kisii Nyamira county na Kisii county ni tukora turore maundu ta macio Taita Taveta kwina kundu kurenda kurorwo mihaka uria hana na tondu tutigera gucererwo tukurehe uhoro wa mihaka thiini wa bururi uria hana uguo niguo tungenda ABC ethondekwo na ihenya niguo gikinya ni ithurano cia 2027 mundu ongorwo ni ahotwo akaiganira atungenda oficio irerwo ya leader of opposition ikorwo agakorwo uria ugakorwo na baigire atuike leader of opposition thiini wa parliament munini wake atuike leader of opposition thiini wa senate